Nĩ ndũgamano ĩkoretwo kuo kwa ihinda kanitha-inĩ wa AIPCA, ndũgamano ya gũtongoria makĩria ma arũmĩrĩri milioni 5 guothe bũrũri-inĩ na kũramata indo cia mamirioni ma mbeca iria ikoragwo rungu rwa kanitha. Mwahũ ũmwe ũkoretwo ũkĩnyita mbaru mũthikabu Julius Njoroge atuĩke mũtongoria wa kanitha ũcio, gũkũ mwahũ ũngĩ ũkĩnyita mbaru Frederick Wang'ombe. Mũthĩ wa rũciũ mwahũ ũrĩa ũranyita mbaru Njoroge nĩ ũtanyĩte gũgakorwo na igongona rĩa kũmwamũra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na neo mũthĩgi wa ũtongoria. Kũngĩkinya Njoroge nĩ agakunũrwo, aranyitwo mbaru nĩ diocese 6 tu handũ-inĩ ha 24. Icio ingĩ ciothe cirĩ mwena wa Wang'ombe. Kanitha ti ũhoro wa legitimacy. Legitimacy nĩ kuga legal process. Kanitha nĩ ũhoro wa wĩtĩkio na ũhoro wa gwĩtĩkia na kumbũra na kuga nĩguo mwerekeo. Gĩkundi kĩa atongoria arĩa maranyita mbaru mũthikabu Wang'ombe nĩ gĩcemanĩtie kanitha-inĩ mũnene wa AIPCA mwena wa Bahati, kũrĩa marandĩkanĩire ũiguithanio wa matua mao na marahũra irore ciao. Mũcemanio wao ũrathingĩrĩirio nĩ mũhuhũra makinyĩire atĩ gĩkundi kĩrĩa kĩranyita mbaru mũthikabu Njoroge nĩ kĩrenda igoti rĩtue itua rĩramenderera. Ona ũngĩthiĩ igoti-inĩ ũneo uthamaki wa kanitha ndũngĩtũtongoria. Na mũndũ ndakae gwĩciria atĩ kanitha ũyũ no ũthire nĩ tondũ wa hinya wake. Mũthũngũ arĩ na hinya mũingĩ akĩgeria kũũnina na ndwathirire. Aya maugĩte nĩ meharĩirie kũrũĩra ihoto cia kanitha wao, no ti na ngundi ta thikũ-inĩ cia hau kabere. Oho nĩ meranĩire gũkeyumĩria tarĩki 21 mweri ũyũ igoti-inĩ rĩa Milimani rĩrĩa cira ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio, no makehĩta matigwĩtĩkĩra gũkindĩrĩrwo mũtongoria ũrĩa matarenda. Mũthenya wa mweri 21 rekei ithuothe tũthiĩ igoti-inĩ Milimani. Igoti no mũndũ no athiĩ no erwo kana uga no Ngai ndarĩ mũndũ mwĩraga Ngai atuaga cira na kĩhoto. Ũguo tũrenda cira kana ũhoro wa AIPCA ũtuo nĩ Ngai arĩ we mwene. Hau kabere atongoria aya nĩ marorĩtie president amateithĩrĩrie kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho, no rita rĩrĩ maroria thirikari ĩtige kwenderera mwena ũmwe nĩguo cira ũyũ tuithanio na kĩhoto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ruth Wanjikũ wa Njũgũna.